Rĩu Njeri wa Muigai nĩ arĩkĩtie gũtiga macambĩki ake mekeneire. Ndeto arĩkĩtie kwaria na toke wiki ona Martin wa Janet hamwe na Ruth wa Mam nĩ matiga a Kenya megegeire mũno nĩ ũrĩa marĩkĩtie gwĩka thutha okorwo matiganire. Ndigano yarĩ na marũrũ mũno na erĩ kuonania hadharani they are not okay with one another. Nginya Ruth wa Mam akĩingĩra on various live sessions akidemand acokerio ciana ciake na ona nginya akiumbũra maũndũ we agereire kĩhiko-inĩ kĩao, maũndũ matarĩ mega. Na Martin wa Janet nĩ agĩkorirwo akĩikania rĩngĩ kũrĩa Ruth wa Mam agĩkoretwo akiuga atĩ allegedly the second wife was brought ona matatiganĩte na ndeto ingĩ nyingĩ. Na over the years nĩ makoretwo na thigithigi ona nginya issue ya custody ya ciana, kũrĩa mũico nĩ wacokire kũingĩrĩrwo nĩ akarango wa mũraya na gũkĩgĩa na thayũ gatagatĩ kao, but still maũndũ matiĩmagĩra biũ gatagatĩ kao. No rĩu kũrĩ waira Ruth wa Mam nĩ arakorirwo agĩka gĩko kĩa mwanya mũno. She took to her social media page na gũkorwo agĩtangatha atĩ rĩu we nĩ arĩkĩtie kũnina mbara ciothe na Martin wa Janet, na arambire na gũkorwo akĩgathĩrĩria nyĩmbo ciake akĩra mafans na macambĩki makorwo magĩsupport ũini wa Martin wa Janet, mathikĩrĩrie nyĩmbo ciake ona nginya subscribe channel yake. Na thutha wa ciũria nyingĩ mũno Akenya makĩũria kaĩ gwathĩ atĩa, she decided to now fully forgive him and make peace with him. Rĩu Ruth wa Mam nĩ atarĩirie gĩtũmi gĩake gũkorwo atuĩte itua rĩrĩ, akiuga it's a decision she has made so that she can be able to move on and serve God genuinely. Na nĩgetha mũndũ ahote gũkorwo agĩtungata Ngai no nginya ũkorwo ũrekeire andũ arĩa manakũhĩtĩria, na akiuga it doesn't matter kana acio ararekera o nĩmekũmũrekera, she just wants to forgive them. And to everyone's surprise, mwena wa Martin wa Janet onake a few hours before Ruth wa Mam's post we nĩ arakoretwo arekereria ndũmĩrĩri yake ya thayũ, na onake akĩonekana nĩ ta atuĩte itua rĩa kuohanĩra. Ngĩanja na ndũmĩrĩri ya Ruth wa Mam, forgiveness is the key, we don't care if they forgive us, lakini we have forgiven them because we want to move on. Ngai nĩ wendo and because I want to serve God genuinely I must forgive. Na ya Martin wa Janet igĩthoma forget who hurt you yesterday but don't forget those who loved you yesterday. Forget the past that makes you cry and focus on the present that makes you smile. Forget the pain but never forget the lessons you gained. Have a great night. I love you all. Arĩguo maũndũ rĩu marĩkĩtie gũikara between Ruth wa Mam na Martin wa Janet, and the fans are happy, Kenyans are happy finally kuona kiũndũ gĩkĩ gĩgĩthira na erĩ makĩrekanĩra na gũkĩgĩa na thayũ gatagatĩ kao. Na rĩu kũrĩ Njeri wa Muigai onake nĩ arĩkĩtie gũkenia na kũgegia a Kenya nĩ ndũmĩrĩri arĩkĩtie kũrekereria, akiumbũra ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ no ĩkwĩrwo ena nda, no oho agĩtheria atĩ that is not the case, she is not pregnant, she is dealing with sudden weight gain ĩrĩa nĩyo ĩratũma onekane ta mũritũ, no tiguo kũrĩ. Gĩthoma ndũmĩrĩri yake haki, I look like I'm pregnant and I'm not happy at all. Kesho naanza gym, anyone who wants to join me for gym and diet classes inbox me ni add kwa WhatsApp group tutiane nguvu cause I'm so lazy when it comes to exercise. Na mashabiki ake magĩkena nĩwe gũtheria ndeto ĩno atĩ she is not pregnant at all, no oho magĩkĩmwĩra whichever the case they would still be happy for her.